no to ni ndiraigua toro wakwa andu aria matengeraga good tiga na mahai reke ndekie andu aria matengeraga ri asa reke ngurikirie andu aria matengeraga full marathon 42 kilometers full please ni uria ndirauga ndio gwiciriria maundu mangi hatiri undu ndiciriria sawa good andu aria matengeraga full marathon 42 kilometers ni kuma haha Globe nginya Thika ta imagine umete ihenya kuma haha Globe nginya Thika ihenya no imagine stamina ile wagire gukorwo nayo andu acio matihumaga ni wakwa riu ri riu akirisia kureithire good morning good morning muthenya mwega muno ndironire kenguonie kalenda ndironirio hahai ya uri kalenda ya riri mweri wa February nikirekire ni kalenda ikoragwo ya maana muno kalenda ri Changirai ri moga Changirai murimu wa cancer man ni kwenda urorwo na njira ndonete bica yake ciumia cigana na thiru like 2-3 weeks ago he was not ndari mwega ona hanini andu mokira ri magacokereria Ngai ngatho muthenya wake wa kumeria tutawa watu leo watameza tu dawa ni ndo wa maundu ma ndo wa maundu ngura Zuma nake na ukienda ri na ukienda maundu maria barathie na mbere na gukuguo mwena wa south ndreciria ni ihinda ria tongoria aria makuru maregeire thirikari ria kuma makionirio ni moi Africa ni garurukite mayugire atiriri unajua watu wanafikiria ati demokrasia ya Mwafrika ati lazima unakaa kwa power milele granted akiugirio guo after ikarite miaka 24 no riri ari na point andu anemehere o mundu aikarite in power agakuma 2009 riu 2018 miaka kenda haro ya Changirai ri ona hurana ri no arakuire iciarite matunda makweheria uria makweheria Mugabe koguo ni arahurukire na thayo no murimu wa kansa gwiciria ni oragia Ngai ndakanareke ahuruke gutari gwacenjia aroma makwega niguo aroma makwekuraga njitagwo ndungu wa mborora gwitu ni Karatina thiini wa gicigo mbunge kia Lari thiini wa county ya Babaya kuria 022 Kiambu gucokeria ngatho muno mwirore ndu wa kunyitanira na ithuĩ rucini ruru na ningacokia ngatho ringi wi wa bata uria ngwiraga o kiroko ukira ukimenyaga waciarirwo wi wiki no gacoka orio wiki koguo maundu mothe maria ungienda makorwo makihinga no we ungimahingia angikorwo ndukwimena na ni ukwambiriria ringi ndukana tegemere mundu wa thi tegemeagira Ngai niwe wikaga maundu mothe haleluya wangecikuma Nyandarua ndio riu ndugituhoithie ma twambe tuhoi kamwira twanjiriirie tabarira habari ndio hiyo Ngai tuhoe thai thathaia Ngai thai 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 ithe witu nituoka mbere yaku o ringi rucini ruru Ngai nitui ati baba ndinogaga ni kuigua tugikuikiria mahoya maitu mwathani ona tugikuhe mateta maitu Ngai ona tugikwenda tukienda mwathani ukorwo ugituhingiria maundu maria na meririria ma ngoro citu mwathani nitui wikaga maundu mwathani ni kuringana na uria we urona kwagiriire baba na nikio o hindi ingi nituoka ringi Ngai mbere yaku nigetha tukwira maundu maria ukuona matwagiriire mwathani marohanika thiini wa ritwa ria Jesu nituoka mbere yaku rucini ruru twina ngatho nyingi muno ngoro-ini citu mwathani tukienda gugucokeria ngatho na kwambararia ritwa riaku baba ni tondu uria uthiete na mbere na gutugitira ona ni tondu uria uthiete na mbere na gutuiga baba ni turagucokeria ngatho ni tondu tuma nduma-ini nene mwathani tukwirigitwo Ngai tugakoma mwathani na miri itu gakorwo kumenya niki kirathie na mbere na ni tuokira rucini ruru Ngai twina ugima wa mwiri twina hakiri nginyaniru mwathani ona mwathani tukimenyaga ni atia turenda gwika muthenya wa umuthi tutinginyita undu ucio no huthu baba ni turamenya ti tondu wa kwenda gwitu ona ti tondu mwathani ati tunitwikite maundu maria magiriire ona ti tondu nitwikite maundu maria mega na maundu maria maragukenia mwathani no ni tondu wa wendi waku ritwa riaku riroambarario na ritwa riaku rirogathwo baba kundu kuria andu matakui Ngai marokumenya mwathani ni tondu wi wa magegania baba nituoka mbere yaku ringi rucini ruru Ngai tukienda kuhoya baba ati utuohere mwathani maundu maria mothe twikite mataragukenia
maundu maria twikaga Ngai matigukenagia Mwathani, maundu maria twikaga ni makoragwo na magigi baba, no ni tui ati ni ui ithue ngoro citu na mire itu Mwathani ikoragwo i mihuthu baba, tutiramenya niki tureka, tuonie njira no tutongorie, tuohere mehia maitu Mwathani ni tondu wa wendi waku. Thakame yo ya mũrũguo Jesu Kristo yaitekire hau mũtharabaini irotuthambia na itucokie wega-ini waku Mwathani. Rucini ruru tukiumagara tugithie gwetha uboco witu wa o muthenya, o mundu uri urathikiriria TV ino ya Kabeme TV Mwathani, mundu wothe uratwirorera rucini ruru, ithuothe tukoragwo twi family imwe, twi rungu rwaku Ngai. Ni turaguhoya Mwathani uturathime muthenya wa umuthi, maundu maria mothe tugukorwo tugika mututongorie Mwathani no tuonie njira, ni tondu tutari nawe no kugwa tukugwa. Mundu wothe gukorwo akiumagara mugitire Mwathani, no gikombe giake ukiongerere nginya gitururuke. Tutingiriganirwo ni kuhoera bururi uyu witu Mwathani, bururi muthaka watuheire, bururi muthaka Mwathani watuigire guku nigetha tuuramatage. Ni turakuhoya utuhe ugi wa kuuramata ona kugitira Mwathani nigetha tugatigira njiarwa na njiarwa citu. Tuna maundu maingi muno me ngoro-ini citu Mwathani tungienda gukwira rucini ruru, na ni turamenya o mundu hari ari, ni turamenya ni urona o mundu ngoro yake. Hingiria o mwiroreri wothe mahoya make rucini ruru ni undu wa wendi waku, na twahoya uguo thiini wa ritwa riaku na ria mũrũguo Jesu Kristo. Thai thathaia Ngai thai, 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 thai thathaia Ngai thai. Riu ri ona ing'ara tua guthakire undu kurathie na mbere guku thie tu ndikurega guthie no kwenda kuru gutiri undu kurathie na mbere. Riu ri keturore barabara uria cihana niguo nigetha tumenye kana ni ugukwama jamu-ini no tene. Riu ni thinacara ihitukitio ndagika ta 7 uguo ndagika 8 keturore barabara citu uria cihana nigetha tumenye kana ni ugukorwo gikwama kuria ugukorwo ukiuma. Twanjiriria na barabara ya kuma kwiria Gicũa-ini kana Mombasa Road. Mombasa Road ihana atiriri rucini ruru kuma hari uguo Cabanas, uguo Cabanas hena kajam kanini ni ukuona uguo na jamu yo yajiririe o hari Kenya Civil Aviation Authority kana tuge njira ya kuingira airport. Wabatete uguo nginya hari uguo Imara Daima railway station uguo niguo haronekana hahana. Wabata uguo ni ukuona ati jamu yo ngari iragithie kahora igakinya nginya hari uguo Panari Group, uguo niguo maundu marakionekana mahana rucini ruru. Barabara ya Jogoo Road nayo hana to rucini ruru kuma hari uguo gutiri na jamu nene muno basically kundu kuria kuingi barabara-ini. Kaloleni hau uguo ugithie gukinya City Stadium ni ukuona ati hena kamuthianiriro kanini tuka ngari mwena wa guthie ona gucoka kuma na kuria uguo Jogoo Road. No gutironekana kundu kugi kwina thina ucio ati munene muno. Hari uguo hakuhi na Kamukunji ni kuona ati muthianiro wa ngari ti munene muno, no ngari ni iragithia kahora na andu mahitukagire ndaraca iguru. Tutige urimo andu mahitukagire ndaraca iguru haha uguo tondu wonaga andu no gukirakira tukirakiraga bara uguo, maundu mamwe no matume mundu ahiukirwo. Turore barabara ya Thika Road. Thika Road tutire na thina munene muno rucini ruru. Hari uguo Allsops ngari iragithie kahora gukinya mathaa mangi handu hau hegukorwo hanyitanite kabangwire tu horo wa ma. Kiambu Road ni ironekana ndiri na thina munene muno, na waikuruka uguo ugiuka gukinya Ngara ni ukuona ati ona ho kamuthianiro ka ngari ni kahana ta karenda kwanjiriria. Kundu gukungi guothe ndarora mabu ino itu ni irangenia rucini ruru tondu ndironekana ina thina munene muno. Waiyaki ndarora gutire na thina, Ngong Road ndarora gutire na thina, Limuru Road ndarora, Kiambu Road kundu kuu guothe gutire na thina. Uguo niguo maundu mahana rucini. Uguo niguo maundu mahana, na o ta uria tugaga ungikorwo wina thina kana ungiona handu hena undu ungienda gukorwo tukimenya handu hena hihi ngari ithukiire barabara handu hena mutino ugatumenyithia niguo tumenyithio cio ungi ndagathie kunyitwo ni muthianiro wa ngari. Uratheka niki ngiuga andu matige urimu ni uria wa miruta you know he murata wakwa hindi ria ndaruta wira na guku uguo kienda aringire mundu hari uguo Roy Sambu ndona hau uguo hakoragwo na ndaraca kiringa mundu aringa mundu ucio ri akirugama akimunyita akimutwara thibitari amutwara thibitari kirutwo toxicology report kk family yawe giuka no aturingira mundu witu no agirire guturiha kingorogoco maundu maingi kimera ni sawa ningumuriha hatire na thina no twambe tuthie borithi yes twende kwa polisi githie kwa borithi borithi akiuria niki kirathire na mbere haha
kirwa atiriri riu ri haha ri uyu ni araringire mundu witu na aramutihia mundu ucio thibitari irariri kwina toxicology report abege koguo kiruta toxicology report ino toxicology report yugite mundu uyu arari muriu araringirwo hari uguo Roy Sambu Roy Sambu hau uguo ndaraca-ini hau inyuĩ rĩu mũrenda atĩa ithuĩ tũrenda mũndũ ũyũ atũrĩhe tondũ mũndũ ũcio nĩ aratũrehagĩra kĩkĩ korogoco nawe ũrenda atĩa ngari yaku nĩ kwĩthũku ngari yakwa nĩ ĩranindi windscreen na nĩ ĩranindi bonnet mũthigari akĩrora family ĩyo akĩmera atĩrĩ nĩ mũramenya nĩ mũkũnindi kũrĩha mũndũ ũyũ windscreen na bonnet kiuria atĩrĩ mahĩtia nĩ ma mũndũ ũyũ hau hena ndaraca mũreciria nĩ ya magemi nĩguo na andũ nĩ mekaga tũtigi ũrimũ ũcio nĩ ũrimũ ũrakora haha hena ndaraca nawe ũrenda kũrũga ũguo barabara-inĩ tũbihĩva ta mbũri nĩguo andũ makorwo makĩgerera ndaraca-inĩ na nĩ ũkuona atĩ mũndũ wa gũthwo andũ mokaga hau atĩ marenda kũhũra mũndũ ũrĩa ũgũtwarithagia ngari nĩ ũru mũno tarĩ we wĩna mahĩtia nĩguo tũthi thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera na nĩgetha tũthi thĩinĩ wa mohoro rĩkĩrathambũrwo ambe atige kũrakara nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtarahũthĩra hakiri barabara-inĩ yes Rucini rwega turathi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo tukimenyaga ati umuthi no eguthie na mbere na guturathima na gukorwa kihingia meririria ma ngoro itu no uyu ni mwaka wa gutonga mohoro rikiratha tumenye uria bururi rathi na mbere na kwigariura na ni ngukorwo ngigutamburukiria njitagwo Wangeci wa Kariuki tukambiriria na ndeto citari njega muno kuria mu Kenya no eguthie na mbere na kuhinyiririka kimuhuko thutha wa rianirira ria ERC ati thogora wa maguta no uguthie na mbere na kuongerereka mweri uyu na tauria mwandiki witu Bataru wa Mwangi aratariria ni atiriri riukite o riri thogora wa maguta ukoretwo kiongerereka mieri 7 mihituku Bataru wa Mwangi niwe uratwambiriria na icio cia maguta Thengia Kenya kumana wetereri magitanya thogora wa maguta gukorwo githie thi mweri-ini uyu undu gukinyanira magitanyo guthie na mbere na kwenjera mihuko-ini yao na makiria niguo kugura beturu dithuru na maguta